Twakinya taoni ri kumbe turahoranirira jamu toka tonyitwo ni kanju manyitwo mothe tureke ngwira kanju matirareka andu mahuruke Nairobi manyitwo niki mundu aranyitirwo nginya hatarira mahitia ukanyitwo tu so manyitwo mwitathi kana ta ngari kana ta ndereba kana ta kumenya gator kana ni ndereba wanyitwo kana ni athii kana ni ikanga tondu tutinarekwo tume ngari yerirwo igakanda murango wahingwo aingira ha ndereba no ndinona eka ati maundu maingi nyonire mageithania na ndereba uma mageithaniria na ndereba ngoka tonyita gototo mageithania maume na ndona ni akena Kenya turenda thayo mathire mageithania hau maranyita mundu wa sausage makanyita mundu wa kuruga cai mundu wa nduthi makanyita mundu wa nduthi andu a miariro mundu wa taxi wa miariro ndiuga makinya handu hariri haria tukuigagwo ri mwena uyu niho andu athika marugamaga haria ngari cia nyirugamaga ti ngari cia thika aya angi a kiria aya marutaga wira wa hwaini kuma hwaini uguo magakeithia aya thika no riu ni Nairobi aya thika no riu ni Nairobi mathiaga na stock mathiaga na stock matinda makiendia marikia ri makainuka nayo mauma horo cini ai marutaga 24 riu kona me athokire Yes, I'm 24. No, 24. Ono kiro ka thaa mwero cine. No, kuona kindu. Ginya thaa ici. Ona thaa ici. Ginya thaa ici gukuraga. Ndungi kwanja no iri kwanja ithaa riu. Na mbura. Mbura he mawira supportaga muno. Ndamau. Kendo akabaridi. Na kwaga kuonekana. Na kwanja mundu aratari kwiyora thi. Kukuingira gotare kwa mukorora ingira tari barora kira look left no kiuma bado kauma tari barora kira look left okakirogwo ni wacio ndarora ri ona makunyitagwo ngandari gwatiriri riu ni haria niho ndacererwo ngwenda amenya atiriri aya kanju andu akoruga sausage megukuagirwo gakari magatunywo na kiria na turugio twao mundu akuruga cai wakuroria cai agatunywo gibugu giake thamos na ikombe nake uria ungi wa gutindika matumbe na gaturori agatunywo matumbe magathie na magekira gakari-ini kau gakurorana riu ndakinya hau ngwenda kumenya aya megwitio ki ito mundu egutahagwo indo ciake iria arutaga wira nacio aya thikari Nige kinyira njambia korana ziangu atokua etondo stoko le neo mundu stoko ne bebe tare kedoge no makuire riri andu cio matiagaga tumae wakua mundu cio witaha mai kau next urakua kindu mundu cio akwaigua ruo kana aremwo ni kuruta wira mama thondekera riri okono ira maera kuhinga kanyatha ga cuma magatia makanyira magathi na sabi wale wone komita kanyatha ga cuma magathi magakanyira magathi na sabi no ngurigo maroma macio mabati mariku nigetha matikanyitwo the business is illegal. Na hiyo mekunyitagirwo kindu prostitution thini wa bururi wa Kenya ri kumegweta yo tekora wira wa ari angi tegorira wira wa ari angi Inooro shesheni hakuhe nawe.